Pilka pilka zangu kwĩ mũthenya wa nĩ wathire kuona finals we kwanza? Ndiahotire gũthiĩ nĩ ndarĩ na ũhoro wa gũthiĩ na nyuki. Rĩu ndarĩ na ũhoro ũcio wa kwĩharĩria nini nini, ndiahotire. Ũgĩtukanĩrwo. Maũndũ makĩingĩha makĩingĩha. Ũguo. Ndamenya ithe tiarĩ mũthenya the same day. Yarĩ Friday, no rĩu niĩ ndathiaga We Saturday. wathiaga Saturday. Rĩu rĩ, nĩ mũbira nĩ wagĩthakirwo. Nĩ wakĩmenyire nĩa mahotanire? Ĩĩ, Morocco nĩo mahotanire. Good girl. Rĩu ũhoro ndũrĩ hau. Mũndũ ũgwĩtwo Zuchu ndagĩũkire bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ the state. Ĩĩ, nĩ okaga kũina. Oke agĩtũtumbuize after mũbira wakĩhotana. Na agĩũka na airĩtu ake thaka mũno arĩa mainaga nao. They were very very smart. Nawe nĩ agĩkĩrĩte. O wega. Citarĩ njega. Injoru. Ci njoru nĩ mũcanii. Kemoinie ine. No menya nĩ merĩga gũtũcogotha mũno kũrĩa kwao. Merĩga gũtũgia mũno kuma president wao, kuma MPs ao. Merĩga gũtũgia mũno, kumbe akenya matirĩ mariganĩrwo. Ajajajaja. Zuchu oya microphone rĩ, ndakĩambia rĩu kũina, akĩina rwa mbere, akĩina rwa kerĩ. Andũ rĩ, makĩambia kwĩhĩta kamũcemanio na harĩa thutha akenya makĩũrania, "Ule ni Zuchu?" Ule wa jirani. "Ule ni Zuchu mwenye alituibia chapati, eh? Akatupea chapati by force?" Yes. Sawa tu. "Ule ni Zuchu mwenye alituibia sukari, akatupea sukari by force?" Sawa tu. Haya, sawa tu. Kidogo kidogo, "Ule ni Zuchu mwenye alikuja hapa akatulilisha kwi kwi kwi?" Sawa tu. Sawa tu. Sasa huyu ni Zuchu mwenye sasa ameiba anatuliza Amanda ni nani? Ithuĩ akenya Aratũria kũ? Zuchu agatoria atĩ Amanda eko. Who is Amanda? Ithuĩ andũ agima acoka rwĩmbo-inĩ rwa gatũruma. Ndaiguire akenya othe moyana makiuga, "Amka nĩ ndũgũ zatũ." Mũini acoke arore na kũ? Mambindirwo kũhũra fireworks nĩgetha acomoke ategũconoka. Fireworks icio ciahũragwo pa pa pa, rĩu agĩcomorora hau na andũ ake makĩũra, andũ makĩina rwĩmbo rwa taifa. Ũreciria Zuchu ekũinũka emũmaku atĩa? Tũtirĩ twamuohera, no nginya aine rwĩmbo. Rĩu ndamenya akuire mahĩtia ma bũrũri mũgima. Wao wothe. No menya twĩna marakara ona ithuĩ. Gũtikaira wega thutha ũyũ. Rĩu rĩ, weekend irakĩhanaga ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo nake rĩ, thikũ ici wanasiasa nĩ macanũkĩte mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala, he handũ marathiĩte matanga. Rĩu agĩthiĩ matanga rĩ, nĩ araikarire ũguo areita kamũcemanio. Arona rĩrĩ nĩwe nĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ wa ũrĩa kĩrĩma kĩrauga, wanasikizaga ground. Wanasikiza ground. Nĩ mathikĩrĩria na makaigua ũrĩa arauga. Arathiĩ mũcemanio kũndũ mathiaga na Wetangula. Ndarametigĩra, ararũgama na microphone, arambia kũnegenia Wetangula, "We Wetangula we." Menake. Rĩu matikĩrĩ kĩrĩa matikĩrĩ mathiko-inĩ, reke negenie Wetangula, reke negenie Wetangula. Nao rĩ, jeci ya kũu mathiko-inĩ rĩ, nĩ yerĩtwo, "Mwaigua mũndũ ũyũ ũtarambia gũtuhũka rĩ, horiai maiki." Makĩmũhoreria. Makĩmũhoreria. Kumbe nake rĩ, nĩoĩ na nĩonetio kĩroto-inĩ no ahorerio mike arĩ na yake mũhuko wa thutha. Agĩakia backup. Mahoria rĩ, acomoririo yake, anengereirio yake nĩ kanda ciake cia wĩra. Akĩmera, "Nilijua, nilijua mtazima, hata msiakishe, zimeni zenyu kabisa." Mi ni mtu nimejipanga, akiuga ni asikizete ground. Mimi nilijua tu utanizimia microphone. Aya, agĩthiĩ na mbere na kũnegenia weta, akĩmanegenia mũno na microphone ciake tondũ ahete gĩkari gĩake, agĩcoka akĩinũka. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, rĩu bũrũri, no menya bũrũri nĩ ũtũgiĩte mũno. Biũ. Maũndũ marĩa mekuo nũĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro thaa ici harĩa arĩ no atuĩke nginya prophet. No ririkana rĩrĩa aretĩtwo Citizen. Akĩaria, akĩaria mũkiuga nĩ mũgũrũki. Na rĩrĩa ararĩ nginya kĩrĩa nĩ arĩtie, hĩndĩ ĩrĩa arĩ Amerika. Mayolo. Akĩaria mũno na akiuga bũrũri ũyũ rĩ ũranyitanĩra na itoi. Andũ makĩmũruma. Ndĩramenya ũrĩa arauga ngakĩ ngakĩ anga nĩ Peter X ona atũtarĩ tũrarĩkia kuga ũguo rĩ, gavana wa Mandera arauga itoi nĩ cingĩrĩte already. So waugago aragia ũhoro wa ma. Nĩakaragia ũhoro wa ma. Nĩ arĩ na intel. Arĩ na intel. Onake rĩ, arĩaga raw intelligence. Nĩ asikizĩte ground onake. Amesikiza ground. Rĩu areciria thaa ici ahana nginya prophet, mũndũ ũragweta ũndũ ũkahanĩka. Ĩĩ, rĩu marĩa mothe aratũra thaa ici nĩ tũraigua. Ĩĩ, tondũ ahanĩte prophet rĩu rĩ. Rĩu niĩ ngĩthi kũrĩkĩrĩria rĩ, niĩ tũikarĩte ũguo rĩ, mũnene wa bũrũri nake araria he handũ ararĩ kanitha. Ĩĩ, arauga bũrũri ũyũ rĩ, no tũmũheire mĩaka ĩngĩ 30 nĩgetha bũrũri ũyũ ũhane China. Asikize ground. Ĩĩ, arauga ona ũngĩrora bũrũri ta China rĩ, bũrũri ũcio waheirwo mĩaka 30. Mĩaka ĩyo 30 we agakorwo kũ? Ĩĩ, yeah. Ona harĩa arauga nĩ tũmetĩkĩrie mena mbamba, tũmahe mĩaka 30 mathondeke bũrũri. Ĩĩ. Nginya mbamba? Ĩĩ, tũmahe mĩaka ĩngĩ 30 makorwo mathondeka bũrũri. Rĩu nao Akenya rĩ, maramũcokeria, maramwĩra he indo ithatũ. Ĩĩ, mbeca itangĩgũra. Ĩĩ. Trust, time na second term. Ithaa rĩa cai wareherwo nĩ L&T. L&T macani mathuranĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Me